Aya, thaicio gune thaimo igatigaria ndagika 28 umuthi ni muthenya wa keri wa mweri wa September. Of course ni muthenya wa Jumatatu, ndamini ni mweri 2 tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru na tukwambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo. Maya nimo maundu maria ihete wari. Mapokezi ya William Ruto Nyanza yampa matumaini ya 2027. Wakenya waunge mkono azma ya Raila kuwa hikiti cha AUC. TSC ikome udikteta na irithie matakwa wanayolilia walimu. Wakenya katu wasichoke kupigania vikali haki zao. Mswada wa leseni kwa michango ya Harambee upitishwe haraka. Mombasa Cement aagwa na waombolezaji kishujaa Mombasa. Gavana wa Taita Taveta afichua mpango kuzima kero ya wanyama. Wito ujenzi wa nyumba za bei nafuu ukamilike kwa wakati. Wakazi wa Githunguri wakerwa na ajali za pikipiki barabarani. Zaidi ya wanafunzi 400 wapata basari ya masomo mtaani Nairobi. Hospitali zakataa kutibu walioajiriwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu. Wanafunzi 12 kutoka familia maskini kufadhiliwa kwa elimu chuoni. Utata, vyeti zaidi ya 400 vya ardhi vikitwaliwa katika kituo cha polisi. Karani wa zamani alitumia visivyo milioni 1.8 zilizotengewa mishahara. Shughuli muhimu za kwama chuo kikuu cha Rongo. Masomo kuathirika zaidi KUPPET bado wakikaa ngumu. Sasa ni ugali nafuu kwa wingi, bei ya mahindi ikishuka zaidi nchini. Wanafunzi wateketeza bweni la shule Kitui. Wanaokodisha mabasi ya shule watagharamia ajali. Ruto aenda safari ya kwanza Ulaya baada ya kufungwa na Gen Z. Uhorora heto warie gatheti ino riu kuratwika Uhuru Kenyatta arasa mathwiti ngamu na niwe orarwirwo riu ni atongoria riothe maretha mieke thiini wa uteti. Nekandikwo Uhuru haungi handshake ya Ruto na Raila. Kalonzo asema no horo cio gekirwo warie gatheti ino. Raila Odinga maroranite Bisha na Kalonzo Musyoka. Nekandikwo wapigania Uhuru Kenyatta. Utata, Kalonzo asema yeye na Uhuru hawaungi serikali ya Ruto, huku Raila akidai Kenyatta ndiye alimtaka aokoe serikali ya Ruto. Kalonzo asema anaungwa mkono na Uhuru Kenyatta katika juhudi zake za kuokoa Kenya 2027 kutoka kwa mikono ya William Ruto. Haya, maria me gatheti-ini ria ndina cio na ndina gatheti ithatu rucini rumothi rugano rwa page 1 gatheti-ini ya The Standard. Gatheti-ini rari uhoro wa misplaced priorities, ati bururi ukoretwo wina mathina maingi kihiri kia mathina. Tukoretwo tukiuma thina umwe tugacoka thina uria ungi, no warora atongoria gutiri na bata menaguo wa kurora maundu na kumurika maundu maria maragia muingi. Bururi-ini utirikitwo thaa ici uguo ni kiundu kiria kihokia mugomo wa arimu. Giki ni kiundu kingiuka kiagagie mehaririria marutwo aria kwanja muno marorete gwika kigeranio gia KCSE. Oro riu ni hindi turakoretwo imagithina kiegi maundu ma ugima wa mwiri, tukoretwo na mathina no ateti gutiri undu mareciria wa kurora na kumurika mathina maya. Thaa ici uguo ngiuka wi mugeni bururi-ini wa Kenya no weciria ni mwaka wa githurano, tondu maundu maria marariririo ni maundu megie campaign, maundu maria marabangwo ni maundu ma campaign cia mwaka wa 2027. Thaa ici uguo uraigua ateti magithie na mbere na kunyitana magithondekaga ngwataniro iri kamateithia gukorwo makiingirira ningi riu siasa-ini kana makiingira wabici mwaka wa 2027. Ona thaa ici uguo turerwo uhoro wa kiama kiria gigakorwo gikinyitana na kiama kirikwo muungano uria ugakorwo githondekwo mathina no marathie na mbere na gutindika Kenya ta sector-ini ya githomo guku niko gukoretwo na mathina. Thaa ici uguo arutwo na aciari no kurira mararira ni undu wa model ya funding ya maundu ma university, maundu megie ugima wa mwiri marorete kuharagana. Ona ti andu aingi makoretwo magitaukwo mutaratara wa ugima wa mwiri uria witagwo SHIF, ti andu aingi makoretwo makimenya maundu macio mothe. No waciuthiriria na wathikiriria gutiri undu ungi urariririo. Undu urariririo ni tugathondeka ngwataniro ni tugakorwo thirikari-ini ya 2027 turikagie githurano twambiriirie campaign cia githurano kiria kingi. Gatheti roiga nikio kwina mathina maingi na mathina maya no megwithie na mbere na kwihiriria. Gatheti
ya Daily Nation rugano rwa page 1 World Bank IMF hit back ici nĩ honge igĩrĩ cia kĩmabũrũri nĩ honge cia ũkombithania wa mbeca no rĩrĩ rĩa mbere World Bank na IMF nĩ igeretie gwĩthitũra na ikoretwo igĩthitangwo kana igokĩrĩrwo na ikorotwo nĩ Akenya makoretwo magĩũkĩrĩra World Bank na IMF nĩ ũndũ wa ikĩro cia ngombo iria maroiga nĩ reckless atĩ honge ici ikoretwo ikĩheana ngombo bũrũri-inĩ wa Kenya gũtarĩ kĩharĩro ona gũkoneka karĩ honge irenda gũtũtobereria mathĩna-inĩ maingĩ no maya nĩ maũndũ maroka o hĩndĩ ĩrĩa IMF ona World Bank ona gũtuĩka nĩ ikoretwo ikĩheana ngombo gũtirĩ mũndũ ũngĩorota project oige atĩ ĩno ĩkoretwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mbeca cia World Bank kana mbeca cia IMF mbeca ici imwe itimenyekaga ũrĩa ciĩkaga nĩkĩo gwatuĩkaga imwanganĩte kũrĩa irĩagwo maina nĩ Jimmy Wanjigi akoretwo akiuga twarĩkirie kũrĩha mathirĩ tene atĩ ona mathirĩ tũrĩkĩtie kũrĩha na makĩria ma ciringi tiririoni ĩmwe atĩ nĩ tũrĩkĩtie na tũkakeria marĩhi ma mathirĩ maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩyo ĩraria ũhoro wa shame over bursaries MPs orĩngĩ nĩ maramũrĩkwo ti ngathĩti ĩno maramũrĩkĩtwo nĩ Auditor General nĩ ararekeire riboti ĩno nĩ riboti ya kũmakania riboti ĩronania thoni nene atĩ ambunge nĩ gũkorwo no makorwo nĩ maheanĩte bursary iria irerwo nĩ iheanĩtwo na njĩra ĩrĩ kĩriga na waigua atĩ bursary iheanĩtwo na njĩra ĩrĩ kĩriga ti kũheanwo iheanĩtwo mbeca nĩ kũrĩa irĩtwo ikatanukwo ikahimbitwo tau nĩkĩ tondũ kũratuĩka MPs aya amwe nĩ maroiga mbeca cia bursary nĩ iheanĩtwo no merwo rehei maratathi nĩgetha tuone nĩ andũ arĩkũ maheirwo bursary gũtirĩ maratathi gũtirĩ na marĩtwa ũngĩigua gũtirĩ na marĩtwa na gũtirĩ maratathi ma kuonania andũ arĩa maheirwo bursary nĩ kuga mbeca icio itimenyekaga wega ũrĩa ciekire kũmwe nĩ kũratuĩka atĩ gũtiarĩ na vetting bursary igĩũka kũheanwo nĩgetha kũmenyekane kana arĩa maheirwo bursary nĩ andũ mabataraga gũkorwo makĩheo ũteithio wa bursary haha hena ũhoteku atĩ MPs aya amwe moire mbeca cia gũteithĩrĩria ciana iria hatarĩrĩku mũno nĩgetha ithiĩ na mbere na mathomo hihi makĩnengera arata ao meke maũndũ mangĩ kana magĩteithĩrĩria ciana cia arata ao ithome na mbeca cia thirikari hihi no kona arĩa maheirwo bursary nĩ itanga maũndũ maya mothe nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily MPs amwe arĩa marona nĩ constituencies 30 cina thĩna ũyũ amwe arĩa marorotwo gũgĩcoka kumbũka mbeca cia bursary iheanĩtwo na njĩra ĩrĩ kĩriga gũtirĩ na maratathi ma kuonania ũrĩa mbeca ciaheanirwo hena Oscar Sudi wa kũrĩa Kapsaret hena Mwangi wa Kĩũnjũri wa kũrĩa Laikipia East hena Charity Kathambi wa MP wa Njoro Alice Ng'ang'a MP wa Thika gũkũ kũratuĩka ciringi mirioni 66 na makĩria no gwĩkorwo cimeretie maĩ na njĩra teo ndatarĩria macio mothe nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩrĩa ũhoro wa misplaced priorities bũrũri ngathĩti-inĩ ũkoiga bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũtindĩkĩtwo nĩ kĩhĩri kĩa mathĩna tũkoretwo tũgĩkora thĩna-inĩ ũmwe kuma thĩna ũrĩa ũngĩ rĩmwe nginya hakuhĩ bũrũri wĩkore kĩharũrũka-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa twanagĩkorwo na maũndũ mĩaka ĩtatũ tu mĩthiru kuma hĩndĩ ya President William Ruto oire wathani ona ngathĩti ĩno ĩrauga mĩaka ĩtatũ ti mĩthiru no maũndũ mothe gũkoneka nĩ kũharagana maharaganĩte maũndũ ti kũthirũka marirũkĩte ti kwagĩra magĩrĩte maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũkana warora sector ya gĩthomo gũkũ kũharaganĩte na maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha sector ya ũgima wa mwĩrĩ nayo nĩ ĩkoretwo na mathĩna kĩhĩri na economy ya bũrũri nayo nĩ gũcoereire biũ o hĩndĩ ĩrĩa mathirĩ ma kĩbũrũri mathiĩte na mbere na kũingĩha ririkana President William Ruto atanaingĩra wabici-inĩ nĩ mũndũ wakoragwo agĩũkĩrĩra maũndũ ma mathirĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyũmba na ngathĩti ĩroiga maũndũ ma economy makoneka matirirũkĩte ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo maya mothe nĩ maũndũ maratuonia atĩ mĩbango ya President William Ruto yothe nĩ yagĩte gũkinyanĩra kana hihi ona mĩbango ĩmwe ti mĩkinyanĩru kana ona ti mĩagĩrĩru sector ya gĩthomo thaa ici ũguo na ithĩngĩthĩ ciĩgiĩ mũgomo wa arimũ na ũcio toguo thĩna no gũkoretwo na gĩthĩna kĩrĩa na kĩgiĩ mũtaratara wa ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university yetagwo funding gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte andũ makorwo mena makaya aciari arutwo makoretwo magĩkaya makoiga mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũgĩthugundwo nĩ thirikari wa ũheani wa ũteithio wa mbeca cia gĩthomo kĩa university ti mũkinyanĩru amwe makoiga mekĩrĩtwo ikundi-inĩ iria marerwo atĩ mena ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca no wacũthĩrĩria aya nĩ arutwo moimĩte mĩciĩ ĩna ũhotomu
Alimu wa secondary kaide gaka me mugomo nao makoiga alimu ngiri 46 aria mathomithagia irathi cia JSS aria matwire mandikitwo wira maria ibarua ni mabati gukorwo makiandikwo wira na terms iria cietagwo permanent na ho ni maraiga kwandikwo alimu eru ngiri 20 aya ni alimu ngiri 20 meguka guthaitira utingianu wa alimu gaka ni kaundu gakoretwo keho ati alimu matikoretwo makeigana na ni gukoretwo na mateta maya na alimu ori hindi no makoretwo me mugomo no makoretwo na mateta megie promotions cia alimu makiria ma ngiri 130 maundu maya mothe marorete kwagagia kalenda ya githomo muno tamu ino ya bata tamu ya gatatu tondu no ni tamu ikoragwo na ukunderu tondu ni hindi iria gukoragwo kwina mehaririria manene maigeranio cia kibururi union cia arimu ni ciari na ngarari nene ciege mugomo uyu mbere mugomo wetanitwo ni union ya Natina Kuppet ci hamwe ni cianyitanire kuga ni iguthie mugomo no thutha-ini na tio ni yacokire gukanja mugomo wayo na arimu wa primary ni makoretwo macokete irathi-ini secretary general wa natwitagwo Collins Oyu ni aroiga ati ni makanjire mugomo wao tondu maundu maingi maria matemanitie ni marikitie kurumbuyo ni thirikari na kuri oguo mugomo wa union ino ya Kuppet arimu wa secondary guo no urathie na mbere koguo gutingirwo ati maundu ma githomo ni marathie wega muno kuona ati arutwo aria marorete gwika igeranio cia form 4 ni hindi mabatie gukorwo mena mehaririria na ni kuga maundu macio mothe matirathie na mbere uyu ni mugomo riu wingirite kiumia gia keri. Tom Mboya ni mutaramu wa maundu megie governance maundu megie mwathane na maundu ma thirikari ni aroiga ati bururi urekora mathina-ini maya mothe ni undu wa kiria reta poor leadership kana utongoria uthiete na mbere na kuhotoma Mboya ni aroiga ati thirikari ya President William Ruto ndikoretwo na mibango ikoretwo ihana tari thirikari ya kuhoria miaki tu o gweterera miaki ya kane itengere horie handu ha gukorwo na mibango miega na mibango miega ni kurora uria miaki iyo itegwa kana ti kurekereria miaki ya kane ati nigetha utengere horie ona ungikorwo ikuhoria mwaki atia umane ati utongoria mwega ni kugiria mwaki ucio ona wakane no thina kuringana na Tom Mboya ni ati atongoria ni matigire maundu maya mothe magicoka mathina maya magitiganire magumire bururi atongoria magicoka makiambiriria gukorwo riu marabanga mibango ya 2027 na ati ona wi mugeni bururi-ini wa Kenya no wicirie uyu ni mwaka wa githurano gutire kindu kingi atati mareciria utiga campaign cia 2027 na nginya ni macokete ngari iguru na guthie micemanio-ini ya muingi kuria gutire undu mareka ona gutuika ni maraiga ni maundu ma maendeleo maya mothe ni maundu ma campaign cia mwaka wa 2027 sector ya ugima wa mwiri ino ni ngikoretwo na mathina turakoretwo hindi tuima mugomo-ini muraihu wa madagitari wale wa makiria ma thikũ 50 no riu ningi twina ugwati wa muhare wa nuguretagwo mpox ni gukoretwo kwina ugwati uyu county inya ni cio Busia, Nairobi, Taita Taveta na Nakuru guku guothe ni kuonekanite na cases cia mpox no thina ni ati Tom Mboya akiuga maya mothe ni maundu marathie na mbere na kwihiriria na thina uria munene twina guta bururi-ini ati atongoria matwarite meciria mao o toguo ndoiga maundu-ini megie ithurano cia 2027 gutire mundu uroneka akienda kurumbuia maundu maria makoretwo makigumira muingi thina wa Kenya ni ati tumaga githurano kimwe tucokete kambini cia githurano kiria kingi kirumirire uria gwaikaire muthenya wa mothe a Kenya matigitwo matindikwo ni mathina kihiri no ateti no gwibanga marevanga ni marehaririria gukorwo magikana gukoneka megwika campaign cia miaka 3 tondu ni miaka 3 itigarite tukinye mwaka wa 2027 mwaka wa githurano koguo haha ni campaign igwikorwo igithie na mbere gicicinga ni ciambiriirie na gutironeka campaign cigitigithia ni kuonania meguthie campaign burugutoka-ini ka miaka 3 a Kenya magithia na mbere na gutindikwo ni mathina kihiri riu ona miario ya no kanyitana no ni kiama kiriko gigathondeka muungano no gakorwo thirikari no gakorwo mung'ethaniro iyo niyo miario ira rathi na mbere na kwario no a Kenya no marathi na mbere na gutindikwo ni maundu mangi maingi macio no mamwe maria ngathĩti ĩno yagweta ihinda-inĩ rĩu President William Ruto riu ni aroneka ati kaundu karia ke meciria-ini make muno ni uhoro wa giti kia Raila Odinga giti kia AU na gwika micemanio ya giuteti gicinga ni akoretwo na micemanio kihiri ni hindi arakorirwo arikia thabarĩ yake kuria mwena wa Nyanza na no agikoretwo na micemanio kundu kungi bururi-ini riu ona mateta maria mothe matemanĩtio ni Gen Z aria moimite mirũrũngano-ini maundu macio magwetetwo ni Gen Z ngathĩti ĩno rĩga ni maroneka ni matiganĩirio a Kenya ethĩ makiumĩra mirũrũngano-ini iria yatumĩte maigĩre nginya kuria bunge ni moigĩte uhoro wa ngarama nene ya mũtũrĩre ni moigĩte uhoro wa ngukumio ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka thirikari-inĩ na wagi wa ũtungata wĩkiene thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ hamwe na maũndũ mangĩ ta wagi wa mawĩra no handũ ha kũmũrĩka maũndũ macio mothe ngathĩti ĩno rĩga President William Ruto nĩ ũteti arathaka arĩa maroraga na kwaria maũndũ megiĩ ũteti na maũndũ ma governance maroiga atĩ mũbango wa president nĩ ũmwe tu ũrĩa akoretwo naguo ona Gen Z marĩtie maũndũ marĩa mothe marĩtie president ageciria anja nĩ ĩmwe na agenda
ĩrĩa president arecirĩrĩria nĩyo nĩ gũkenia Raila Odinga nĩgetha atĩ andũ arĩa manyitaga Raila Odinga mbaru nao monekane nĩ mahorera. Koguo president areciria anja ya maũndũ marĩa mothe magũtetwo nĩ Gen Z nĩ gũkenia Raila Odinga nĩgetha arĩa mamũnyitaga mbaru mahorere. Raila nĩ akoragwo na andũ aingĩ, nĩ akoragwo na hakuhĩ na nuthu ya bũrũri. Ũguo president William Ruto akona Raila akenete andũ arĩa mamũnyitaga mbaru o nĩ megũkĩhorera. No ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, president nĩ arathaka ũteti na wendi wake thaa ici ũguo mũnene nĩ kũgaya Raila Odinga gĩsiasa. Nĩkĩo Raila aratumbĩrio na kũrorwo ta iria rĩ riko. Nĩkĩo Raila araheo o kĩrĩa etia, nĩkĩo aranengererwo nĩgetha agayo gĩsiasa. Na nokĩo Raila aretherwo gĩtĩ kĩa AU nĩgetha ehere siasa-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Raila kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mamatania na president William Ruto na acoke ehera siasa-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩgĩkorwo akĩgunĩka mũno nĩ president William Ruto, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekanire hĩndĩ ĩno ararĩ thabarĩ ya kũrĩa mwena wa Nyanza. President nĩ acorete akona atĩ angĩgaya Raila mathabu make ma gũkorwo akĩingĩra wabici-inĩ rĩngĩ mwaka wa 2027 mathabu maya no magĩcoke gũtuĩka kaũndũ kahũthũ. Mũndũ ũretwo Bukka Gesa, ũyũ nĩ vice chairman wa kĩama gĩtagwo Communist Party of Kenya, nĩ aroiga president wega nĩoĩ kĩrĩa kĩrathumbũra Kenya tondũ ti mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, nĩoĩ maũndũ marĩa mothe marathumbũra mũingĩ. No handũ ha kũrũmbũiya mateta ma mũingĩ, president ararũmbũiya siasa cia gĩkabira, nĩkĩo Raila arakenio na nĩgetha maũndũ kana tuge andũ arĩa othe makoragwo me mwena wake magĩkorwo nĩ maingĩra thirikari-inĩ. No thuthuria nĩ onania atĩ Akenya aingĩ nĩ marakũrana mĩcoro ĩno yothe ya president William Ruto. Akenya aingĩ nĩ maroiga atĩ president nĩ gũtwara atwarĩte meciria make mothe maũndũ-inĩ megiĩ 2027 handũ ha kũrũmbũiya mateta megiĩ magoti maritũ. Akenya nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa magoti, nĩ makoretwo magĩteta na magakaya makoiga gĩthomo kĩna goro mũno, na mũno gĩthomo kĩa university. Akinya nĩ makoretwo magĩteta ũhoro wa wagi wa mawĩra, ungumania mũnene thĩinĩ wa gĩthirikari na maũndũ mangĩ makoretwo meho ta ũhoro wa thirĩ wa kĩbũrũri gũkorwo gĩthiĩ na mbere. Haha thĩna nĩ atĩ ona maũndũ mahorera ti kuga atĩ mathĩna ma mũingĩ nĩ mathira. Koguo maũndũ no makorwo makĩreka kama horerete, no mathĩna ma mũingĩ matithirĩte. Mathĩna maya marĩ oho, na hihi mathĩna maya mahota gũkana kũrĩ makĩũmbũrũrũka thutha-inĩ. Gesa nĩ aroiga mũtino ũrĩa wĩho nĩ atĩ handũ ha president kuoya mweke ũyũ gũthondeka maũndũ marĩa Akenya makoretwo makĩorota, president aroya kaũndũ gaka ge ga gĩsiasa, akoya mbeca cia mũingĩ agathiĩ gwĩka mĩcemanio ya gĩsiasa ĩrĩa ĩngĩrwo ti mĩcemanio ya ũguni kũrĩ mũingĩ. Ici no mbeca cia mũingĩ irathi na mbere na gũitangwo na maũndũ ma gĩsiasa handũ ha mbeca kũhũthĩka kũgeria kũmũrĩka maũndũ marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩorota. Martha Karua, mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya, we nĩ arokerera nginya thirikari ĩno ĩthondeketwo ya mũngano, ĩno thirikari ya president Raila Odinga, na koiga ona thirikari ĩno ĩthondeketwo kĩũndũ-inĩ kĩrĩa aroiga nĩ mũgarũ wa watho. Karua we nĩ aroiga ndangĩruta wĩra na president William Ruto, na koiga ona ministers tio thĩna. Thĩna nĩ atĩ president angĩamũra ministers ega, ona angĩmamũra marĩ ega, ndangĩcoka kũmahe mweke wa kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo maũndũ no marĩcoka gũthongomana. Karua aroiga maũndũ maya mothe, ona maũndũ marĩa marĩho ma gũbunjwo gwa cabinet na gũthondekwo gwa thirikari ya mũngano atĩ yarĩ o mĩnyonyo, na gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ gĩa kũhinga mũingĩ maitho nĩgetha president akahingie maũndũ marĩa mũingĩ worotete na maũndũ marĩa mũingĩ woigaga atĩ matirathiĩ wega. Karua nĩ aroiga ndũmĩrĩri ya mũingĩ kũrĩ president yarĩ ĩmwe tu, na yarĩ ndũmĩrĩri hũthũ: maũndũ ti mega, thondeka maũndũ nĩgetha maũndũ magĩre. Gũtirĩ mũndũ werĩte president William Ruto atĩ gĩra Raila nĩgetha ũmwĩkĩre thirikari-inĩ. Nake Gabriel Stanley, mũrutwo wa Mount Kenya University, akoiga president William Ruto out of touch, atĩ president William Ruto nĩ oranĩtwo na mũingĩ na akoranwo na mũingĩ. Biũ macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard ngũtithia nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti ĩno. Ngũthi igĩrĩ comemerekia aya makũheaga ciothe kũrĩo gũtirĩ itathekwo nako kana gakĩona ngari ĩgĩcema gakĩra nyina atĩrĩ ta ũrĩa tũrakĩaririe gũtirĩ gwĩka atĩa gũtirĩ kũra rĩrĩa ngari yakuhĩrĩirie rĩ kaiguire nyina akera atĩrĩrĩ nĩ gũthiĩ rĩu makĩrũgamĩra mĩrĩmo tena nĩo marũgamĩire okona kũnoga nĩ bakĩrũaga na nyina homoka Mansaimo Nakata o Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Excuse me, can I order please? Ha! I see what you did there. What can I get you? I'll have today's special please. Thank you. Sure, be with you in a bit. Make it a juicy moment with Juicy Fruit. Juicy juu ni juicy. Flavors zote tamu tena fruity. Ne vinashara.
na ndagĩka 52. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Coulson Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Coulson Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Kameme kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Tugathiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga Musalia Mudavadi no athiĩte na mbere na gũcangarara thirikari-inĩ ya President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka maũndũ maingĩ marĩa maratũma yuge atĩ Musalia Mudavadi njata yake ĩthiĩte na mbere na kũmenũka hĩndĩ ĩno akoretwo thirikari-inĩ ya President William Ruto. Na ngathĩti ĩno ĩkaheana mũhiano. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kĩrugũrio kĩa Raila Odinga, hĩndĩ ĩno ararugũragio ta mũhũranĩri wa Kenya wa gĩtĩ kĩa AU. No tuge rĩarĩ ihinda rĩa Raila gũcangarara tondũ nĩwe wakĩrugũragio. No thengia wa Raila he mũndũ ũngĩ warĩ na ihinda gũkorwo arĩ ũtheri-inĩ, gũkorwo arĩ kĩmũrĩ-inĩ. Na ngathĩti ĩno rĩga mũndũ ũcio mwĩte Musalia Mudavadi. Mudavadi nĩwe wahanaga tarĩ MC thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na kawĩra gaka nĩ kawĩra marutaga me hamwe na president mwenyewe. Mudavadi nĩwe wahetwo wĩra wa gũkaribisha Raila kũrĩa State House, na ningĩ nĩwe wahetwo wĩra wa kuonithania kĩrĩa gĩtagwo introduction. Nĩwe wahetwo wĩra wa kuonithania Raila na ageni a gũtĩĩka. Na aya nĩ ageni arĩa marĩ president kĩhĩri kuma mabũrũri ma Afrika ĩno ya irathĩro. Ona Raila nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũrũgama aria, ũrĩa wamwĩtĩte jukwaa-inĩ nĩ Musalia Mudavadi. Hihi tondũ Musalia Mudavadi nĩwe ũkĩrĩ minister wa foreign affairs. Mudavadi rĩu ningĩ nĩwe gũkorwo agĩtongoria kambĩini cia Raila Odinga hĩndĩ ĩno aretha gĩtĩ kĩa AU. Nake Collins Ng'oi nĩwe gũkorwo atongoretie secretariat ĩrĩa ĩrabanga mĩbango ĩno yothe. No thengia wa ũguo ngathĩti ĩno rĩga Mudavadi nĩ akoretwo mũndũ wonekete atĩ nĩ mũndũ ũngĩhokeka, na President William Ruto akoneka nĩ akoretwo etĩkĩtie Mudavadi mũno. O tene ta mweri wa Januari Mudavadi nĩ atwĩrĩte atĩ President Ruto mena Raila Odinga aya nĩ makanyitana na nĩ makagĩa na ngwatanĩro ya gĩsiasa. Kenya aingĩ rĩu nĩ hĩndĩ marataũkwo, hĩndĩ ĩyo Mudavadi aragio ũguo ti andũ aingĩ mamenyaga ũrĩa aroiga. Ũguo nĩ kuonania atĩ mũbango wa Raila kũnyitana na President William Ruto warĩ ho o mbere, na warĩ ho o tene mbere ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Gen Z ũrĩa yekire nĩ kanya yareheire president, nake president agĩkĩona kĩgwatio kĩega gĩa gwĩka kaũndũ atũire abangĩte, tondũ Mudavadi atwĩraga maũndũ maya ma kũnyitana kwa President William Ruto na Raila Odinga o mbere ta mweri-inĩ wa Januari. Ũguo maũndũ merĩ me haha ma bata nĩ atĩ President Ruto nĩ akenire nĩ Gen Z kũmũhe kanya ga gwĩka kaũndũ atũire abangĩte gwĩka. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na ningĩ wa kerĩ nĩ kuga mĩbango ĩno yothe Mudavadi arĩ thĩinĩ. Mudavadi nĩoĩ maũndũ maya, tondũ nĩ waigua Mudavadi agwĩtĩte maũndũ maya o mweri-inĩ wa Januari. Maũndũ ma mĩrũrũngano ya Gen Z maracokire gũka thutha mũtheri. Mũndũ hihi ũroneka nĩ ta atamenyaga maũndũ maya nĩ Deputy President Gathũ wa Gachagua. Mudavadi akiuga Raila na Ruto gaka nĩ kaũndũ aigĩire mwena wa Nyanza, akiuga atĩ nĩ mekũnyitana. We Gachagua hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa akoretwo agĩtwĩra ũrĩa aigĩte mĩtego kũrĩa State House, atĩ mĩtego ya kũgwatia Raila nĩgetha Raila ndakanacoke gũtuĩka atĩ nĩ egũkinya kũrĩ President William Ruto na gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ekũgaĩrwo thirikari. Gachagua hamwe na ateti angĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matindaga makĩina rwĩmbo atĩ gũtirĩ handshake, no makĩina maũndũ maya mothe gũtirĩ handshake. Mudavadi nĩ gũtwĩra atwĩraga na agatwĩra na thimo atĩ President William Ruto nĩ marĩcoka kũnyitana na Raila Odinga. Nĩoigaga nĩ gũkũgĩa na kĩũndũ kĩrĩa akoretwo agĩka agĩta gĩthingithia. Nĩ wega ũnyite atĩ mĩbango ĩno yarĩ ho oro tene, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aragia ũhoro wa shareholding, hĩndĩ ĩrĩa aragia atĩ thirikari nĩ ya shareholders, President William Ruto athire mwena wa Nyanza, kũu nĩkuo acokire gũkuga na akĩgweta mĩario atĩ akiuga mĩario ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩario ya shareholding amĩtĩte mĩario primitive, na President kugĩra ũhoro ũcio Nyanza. Ngathĩti ĩno ĩkoria kĩũria, warĩ ũndũ oro ũguo kana hihi warĩ ũndũ mũcore atĩ President kaũndũ ga gũkĩrĩra mĩario ya shareholding akoigire kana kaũndũ gaka akũgeteire mwena wa Nyanza. No ningĩ mũno ona President abuja cabinet yake, mũndũ ũrĩa wacokire gũtigara hamwe na Deputy President ũrĩa ũtangĩacokire gũtuĩka nĩ ekũingatithio, mũndũ ũrĩa watigarire minister tu ũrĩa watigarire no Musalia Mudavadi. No Mudavadi ngathĩti ĩno raiga atĩ nĩ acokire gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa President anyitĩrĩire kana etereire gũthondeka nduthi yake ya ma ministers, mũndũ ũrĩa warĩ mũnyitĩrĩri wa maũndũ mothe nĩ Musalia
Musalia Mudavadi niwe wanyitirire ministry ciothe ndeto ne ciugaga ati President Ruto atigitie Mudavadi tondu nionaga ni mundu angihoka na ni mundu angihokeire mawira na ni mundu onaga no amuteithiririe kihinde-ini giki gia transition kana kihinde giki gia guthondeka thirikari njeru no na muno makiria President William Ruto ni arega gutwira ati micemanio yothe ya bata ni akenaga hindi iria atumite Mudavadi tondu ni amenyaga atumite Mudavadi maundu ni megukinyanira na nima Gatheti ino raiga Mudavadi ni arugamirire president micemanio-ini minene ni ararugamirire president hindi no kurani na kigomanio kinene kia uthii wa nambere wa Africa kuria Tokyo Japan nowe watumitwo kurugamirira president marugurio-ini ma president magita president wa Zimbabwe etagwo Emmerson Mnangagwa odome na Bola Tinubu president wa kuria Nigeria MP wa Saboti etagwo Caleb Amisi araiga ni president ni hokete Mudavadi tondu Mudavadi ati ni moiganiri na ndari mateta maingi Amisi akoiga ati Mudavadi ti andu aria matindaga magitiria ti andu a indo hindi ciothe no Amisi akoiga maundu macio ti mega muno ma kugathiririo tondu Mudavadi we ni kuga aiganira ndagitiria andu a uteithio we ndagiteithia andu a aiganira ni aiganira no na kuri oguo no gwikorwo Mudavadi ni mithako yake arathaka no gukorwo akirite oguo na akoneka kari kuiganira aiganire tondu ni mithako yake arathaka gatheti no rega dalili ciothe ni ironania ati President William Ruto no gukorwo agacagura Mudavadi ta mundu uria angihoka kunengera utongoria thutha wa mwaka wa 2032 agiuka kuma wabici-ini hihi togo gwikorwo nikio Mudavadi ena ucamba wa kubuja kiama giake kia ANC mibango iria iho ni uria angibuja kiama giake kia ANC akorwo akiingira kana kiama giake kimenywo ni kiama kia UDA gatheti no rega no ko Mudavadi ni mundu ucorete akamenya ni kuhorerera aikare oro oguo nigetha agaikorwo akineo maundu na akorwo akineo kamuti mwaka-ini ucio wa 2032 gatheti ni ratariria Mudavadi ona kuri oguo ni mundu uthiete nambe na gucangarara na ni mundu uroneka ni ohaketwo muno ni President William Ruto gatheti ya Daily Nation ni IMF na World Bank rita rĩa mbere nĩ ciario tuhoro wa mathirĩ marĩa makoretwo magĩkombithio bũrũri wa Kenya nĩ honge icio cierĩ ona gũtuĩka ndũmĩrĩri cia honge ici cierĩ nĩ ikoretwo igĩũkĩrĩrwo nĩ ataaramu andũ nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra ngombo gĩcicinga cia IMF na World Bank gũkũ bũrũri-inĩ ona makoiga imwe nĩ ngombo itarataũkĩka tondũ gũtirĩ project ona ĩmwe ĩngĩorotwo yonania atĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ ngombo ici cia World Bank na cia IMF Jimmy Wanjigi mena Okiya Mtata nĩ maroiga atĩ Kenya nĩ twĩrĩkĩtie kũrĩha thirĩ na tũgakĩria marĩhi ma thirĩ na makiria ma ciringi tiririoni imwe kiuria gikorwo ni uguo kuri ciringi icio ikoretwo kana mbeca icio ikoretwo igithie kutogwo ikorwo mbeca icio ciothe ikoretwo ikihimbitwo na Wanjigi akoiga ati turariha mathire ona tutari twamenya mathire maya mekire atia ciuria cia thogora wa ngombo icio nacio ni ikoretwo ikiurio na ici ni ciuria ciuritwo ni Auditor General Margaret Nyakango ni akoretwo akiuga ati ona interest ya ngombo icio cia World Bank ikoretwo iri iguru ati rimwe ni ikoragwo igikinya gikiro kia makiria ma 14% ona gutuika World Bank na IMF ciothe ni cikararĩtie maundu maya Kenya twina thina wa World Bank wa makiria ma ciringi tiririoni imwe na nuthu na Kenya ni makoretwo magiukira World Bank na IMF ni gukombera bũrũri wa Kenya mbeca gatheti no rega reckless kana gutari kihariro ni ta guthie na mbere na kugeria kuingiria bũrũri wa Kenya irima-ini iriku gatheti ino ina rugano ruru ne karurikiria wega gatheti ino githi na mbere nayo ati kwina ngucanĩrio cia Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa mũngano wa Azimio Kalonzo Musyoka na Raila Odinga ni marakararania othe makoneka makigucanĩrĩra Uhuru Kenyatta Uhuru niwe mũtongoria wa kanjũ nene ya Azimio ĩno nĩyo kanjũ ĩrĩa ĩtuaga matua mothe thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio Raila nĩ erĩga kwĩra bũrũri atĩ Uhuru niwe wamũhũrĩire thimũ akĩmwĩra agĩe na mĩario na President William Ruto atĩ nĩgetha gũcoke gũthondekwo thirikari ya mũngano ũguo Raila ageragia gũtwĩra atĩ thirikari ĩno ya mũngano yathondekirwo hena ndathimi cia Uhuru Kenyatta no Kalonzo rĩu nĩ aroiga atĩ macio mothe ti maũndũ mama nĩ maheni matheri na Kalonzo aroiga atĩ nĩ macemanagia na nĩ maragia na Uhuru Kenyatta maita maingĩ na akoiga atĩ ona mĩcemanio macemanagia matitindaga magĩtangathĩra andũ koguo nĩ macemanagia maita maingĩ no ti mĩcemanio ĩkoragwo ya mũingĩ koguo andũ matikoragwo makĩmenyithio na akoiga Uhuru we arũgamĩte na mũingĩ ndarĩ aratiga kũrũgama na mũingĩ maũndũ macio Raila Odinga aragweta Kalonzo arageria kuonania maũndũ macio ti mama Jeremiah Kĩoni onake nĩ aroiga ndeto icio ciothe Raila araria we ndaciũĩ na ndarĩ acigua koguo ti ndeto ciama Kanzedena nowe mwari wa Uhuru Kenyatta aroretio ndeto nĩ ngathĩti ĩno we aroiga no comment ndanenda kwaria ndeto ici Kalonzo ũrĩa rĩu wĩtangathĩte ta mũtongoria wa Azimio nĩ oigĩte Azimio atĩ ndĩkũgwa nĩ ũndũ wa Raila kweherera ũteti mũhiũ wa gũkũ bũrũri-inĩ na kũiga nĩ megũthiĩ na mbere na kũmũrĩka kĩrĩa areta mwathanĩre mũũru wa thirikari ya President William Ruto ihinda-inĩ rĩu
Deputy President Gano Gachagua nĩ ambĩrĩirie kũrigithia andũ. Gachagua nĩ aramakirie andũ aingĩ nĩ ũrĩa andũ maramwamũkĩrĩte hĩndĩ ĩno kũrarĩ na thabarĩ ya President William Ruto kũrĩa mwena wa Nyanza ririkana. Gachagua andũ aingĩ nĩ mamũkagĩrĩra mũno akerwo nĩ mũgĩcagi na akerwo ndarĩ na uga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no anga maũndũ nĩ magĩcenjetie. Gachagua nĩ aramakirie andũ tondũ nĩ aramũkĩrĩtwo na andũ hiũ kũrĩa mwena wa Nyanza. Gũtirĩ handũ oronda hamwe Gachagua atanamũkĩrwo na andũ hiũ. Thabarĩ ĩyo ĩrarĩ ya thikũ mũgwanja, thikũ inya ciarĩ mwena wa Nyanza, thikũ ithatũ irarĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Kuothe Gachagua arathiaga nĩ aramũkagĩrwo na gĩkeno na andũ hiũ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩratuĩka nĩ gĩtuĩkĩte kĩriga kĩnene kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩhũra Gachagua, nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩũkĩrĩra na gũthinĩkania Gachagua, no rĩu nĩ matigĩtwo mena ciũria. Ona ndeto nĩ ĩroiga atĩ andũ a hakuhĩ mũno na President William Ruto rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na nganja na makagĩa na ciagago, na makarigwo kana ũyũ no Gachagua ũrĩa mĩeri ĩtatũ mĩthiru ũronekaga mũthiru biũ na gũkoneka ona nĩ kũhagũrwo arahagũragwo nĩ kũramenyekete atĩ kwĩna mũbango wa gũtwara motion ya kũmũhagũra kũrĩa bunge. George Natembeya we nĩ aroiga atĩ mũingĩ nĩ kũgimara ũgimarĩte gĩciaca, na koiga andũ arĩa matigĩtwo na mĩtugo mĩũru nĩ ateti na atongoria o enyewe mũingĩ atĩ nĩ ũgimarĩte. No andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ Gachagua nĩ kũmenya amenyire kwaria rũthiomi rũrĩa rũrakenia mũingĩ, atĩ nĩkĩo ambĩrĩirie kũiyũkio na akaonekania no yũkio nginya nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mũndũ wĩ thirikari-inĩ na nĩ mũndũ ũtarenda kũgwetwo nĩ mũndũ wĩna gĩtĩ kĩnene thirikari-inĩ. Nĩ aroiga nĩ Gachagua nĩ akoretwo akĩigĩrwo mĩtego mĩingĩ, no nĩ kũroneka nĩ tarũgĩte mĩtego ĩyo yothe. Gachagua nĩ akoretwo kana nĩ kũrakoretwo gũkĩgerio gũkĩonanio atĩ nĩ mũndũ mũkabira. Nĩ areragwo atĩ nĩ mũndũ ũkoretwo hĩndĩ ciothe agĩciria ũhoro wa Mount Kenya nĩkĩo etagwo mũgĩcagi. Agacorerwo atĩ nĩwe warũgamirie mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa kũringana na Mwangi wa Kĩũnjũri yarĩ na itanya rĩa kũgarũra thirikari ya President William Ruto. Wabici yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyihĩrio mbeca akabangĩrwo kũhagĩrwo, no nĩ kũroneka mĩtego ĩyo yothe nĩ arũgĩte ona akoimĩra ena hinya mũno makĩria. No ngathĩti ĩno roiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa Nyanza nĩkĩo gĩtigĩte kĩgagayo kũrĩ andũ anene mũno thirikari-inĩ. Andũ a thirikari-inĩ nĩ makinyire handũ makĩona Gachagua nĩ ambararire mũno, nĩ ta kwagĩire mĩcemanio ya keheri, nĩ mĩcemanio ĩgĩcora ũrĩa Gachagua atekwambarara na ategũcangarara, na andũ amwe ta Kimani wa Icũng'wa makĩambĩrĩria kũbanga mĩario ya kũhũrithia Gachagua mbere ya mũingĩ, atĩ nĩkĩo Icũng'wa ambĩrĩirie kwaria ũhoro wa mĩtego ĩrĩa Gachagua aigĩte na araiga kũrĩa thingira-inĩ wa Erĩgĩ. Kũririkana Gachagua nĩ atwĩrĩte nĩ aigĩte mĩtego thingira-inĩ wa Erĩgĩ atĩ nĩgetha rĩrĩa ndagakinye. Icũng'wa nĩ aragwetega maũndũ maya hĩndĩ ĩno mararĩ thabarĩ ya kũrĩa mwena wa Nyanza, na Icũng'wa kũratuĩka araragia ndeto ici ecirĩtie andũ a Nyanza nĩ mekũririkana mambũrũrũke na mambĩrĩrie gũkorwo nĩ mekũrega Gachagua arahũka kwaria. No na Icũng'wa ageria gwakania mũingĩ na kũmaririkania ũhoro wa mĩtego ĩrĩa yaigĩtwo nĩ Gachagua, maũndũ macio mothe nĩ maremire. Maũcio no mamwe marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.